Ndathire na kumenya guku turi gwitagwo atia. Guku gwitagwo Kamuru mwena wa Ng'undu. Kamuru Ng'undu. Na guku ni wira uriku rutaga rutiga wa kibikibi ni uriku rutaga. Rutaga wira wa kwenja mai na cioro. Koguo we ni kwenja wenjaga. We wira waku ambagia na iguru. Ina turambiria na thi. Weciririe ate kwambiriria wira uyu wa kwenjaga marima na we mutumia. No wikara uguo ugakora wira uria urarutwo ni atumia ri nduri na mbia. Tondu ni guthii okorwo ni wira ucio wa atumia wathii okorwo ni guthii kuhura nguo ukora mundu ungi arakuhe $300. No okorwo ni uyu ri oka waruta uyu ri nikukuthii ukore thaingi ni uka wenja ta futi ta 5 uguo na futi imwe ukorwo kirihwo ta 2,000 kana 1,500. Ndambirire gatena ngekindu 2014 ndia mbere biu ri ndiambite kwenja ndambite kwandikwo ndi mundu wa moko kugucia tiri. Na twenjaga kioro tukigucia we no riu uragucia na moko tondu hindi kioro musiri matiikiraga puri kugucagia na moko wekirwo ndo kagucia ngiroruha muno ugu ukiigua cha ngiigua na rucio itakaroka no riu ngiona ngidanengerwo ciringi $500 ri ngiona ngatikuru we ngithie na mbere uguo magithie momite riu nginya ngiumiriria kinya ukimenyera wonaga andu makioya wira waku na njira iriku ni baba ukurio na mani ukuhota wi mutumia ni ukuhota wira ukuhota wira uyu kana ni itheru kana urenda ngunengere deposit ure koguo wira mundu oka kumurutira wamba kuriha deposit alafu kuri aria riu mutwaini no nginya witie deposit no ikorwo ni mundu wiri murutaga tu urihagia atia kuringana na haria urenja ungiona ta riri uguo turenja tha ici ri ni ihiga wahota kwenja wenja wa braki wenja hana kero wenja hana thimiti riu koguo ria ritiko riri urugo. Haya mathina ma wira uyu waku nita mariko uguo utarugo hindi ndarutire mundu ndenjagira bado ria ihiga ria ciakinyire 37 ria kindunya akiigua ni cingiha muno na akinjira tikana ugia na ndutira wira ndamenya kutira wira yani umwenjeri gakinya 30 na kindu na mugwanja agacoka akora nacio muthenya waku ukoragwo hana atia rĩrĩa wĩna wĩra kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ? First of all njũkĩraga ngahariria ciana rĩrĩa cirathiĩ thukuru. Wĩna twana? Na twana twĩrĩ ngahariria twana tũgathiĩ thukuru mauma rĩ baingĩ nĩ ndĩmatwaraga na nduthi rĩrĩa ndona nĩ ta tũcereirwo ngamatwara na nduthi hĩndĩ ĩngĩ nĩ maumaga magathiĩ ngacoka ngahe nĩ tũkũkũ ndeithagia ngahe ngũkũ irio ngacoka rĩu customer nĩo mambagia kũhũrĩra nduthi ngauma tondũ haha ũguo nĩ tũkaga kĩndũ thaa 3. Ũhũthagĩra kĩ wĩra ũyũ waku? Ũyũ wa mahiga nĩ ndari. Ndari? Ndari nĩguo mũcumari wa kũhũrĩra? Na kĩbũi. Na rĩu na kĩbũi? Haya, na ndona andũ rĩ wiki nĩ wandĩkaga andũ thĩinĩ wa wĩra ũyũ waku? Wĩna andũ ta igana ũguo rĩu? Na andũ erĩ. Andũ erĩ? Haya, wanacemania na mũirĩtu kana mũtumia ũrauga no nyende kũruta wĩra ta ũyũ ĩ fundithia kana thomithia? Nĩ makoragwo kuo. Rĩu mũndũ oka ikũrũka rĩ waikũrũka nĩ rĩu rĩrĩa rĩrĩ kuga ikũrũka mũndũ nĩ athithinaga mũno. Nĩ ũrugarĩ? Ũgakora rĩu aingĩ matirahota kwenderea. O mũndũ akaigua guoya na akaigua ndangĩhota. Ndĩ ta wahia nyoni ũnyenjere irima. Irima rĩu nĩ ũkoragwo ũkĩhota kwĩhe kahinda nĩ kaigana ũkorwo ũkĩenja na nginya rĩrĩke? Rĩu ta rĩrĩ ũguo rĩu ta rĩrĩ tũrenja thaa ici ta rĩrĩ ũguo ndũngĩbangĩra tondũ ona nĩ ihiga. Rĩu ndũngiuga atĩ kwenja buti cigana tondũ ihiga no ikare nginya thikũ igĩrĩ ũtaihũrĩtie buti. Fiti ĩmwe tu? No rĩu rĩrĩ rĩngĩ no ũkore nginya nĩ wenjire 10 mũgwanja ũguo. Rĩu no nyende warie na mwanake na mũirĩtu ũrakuona mwanake ũrakũigua ũngĩenda kũmũhe motaro marĩkũ megiĩ mũtũrĩre na ũhoro wĩgiĩ wĩra? Nĩ ngũmera ũndũ ũmwe ndĩmere atĩrĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩũru thĩinĩ wa thĩ ĩno ta gũthura wĩra. Wĩra ũrĩa woneka ĩkorwo nĩ ũrakũhe mbeca kaba ũngĩruta nĩgetha wone kĩndũ gĩa kũrĩa. Haya, rĩu mũndũ ũrakũigua ũngĩenda kũrutĩrwo wĩra nĩwe angĩkũnyita atĩa na namba yaku ya thimũ nĩ ĩrĩkũ? 0725 938 761. Gũcokera 0725 938 761. Wĩra-inĩ wake ndũngĩmũkũrana na thuri arĩa angĩ mũrutaga wĩra ta ũyũ wake wa kwenja marima. Oĩkaine ta Sarah kuma mwena wa Kamuru na handũ-inĩ ha Kameme TV. Gĩtagwo John Wahianyũ.